Mwathani agocwo njĩtagwo Kĩmiti wa Gĩtaũ ngoragwo kũrĩa kwa Inooro ndehaga mũgambo wa mũrĩmi. Mwathani agocwo njĩtagwo Kajim ngoragwo gwa gũkena rũcinĩ thinacara cia rũcinĩ nginya thaa inya twĩna Njoki wa Ngũrũ. Mwathani agocwo njĩkayũgũ tafadhali. Thank you so much. Njĩtagwo Papasi Mũbenje ngoragwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya Muoroto FM kũndũ kũmemerekagia tondũ na maimbucie gũkũ ikwaria mũno nĩ ndĩrenda tondũ ndĩramenya ndahota kwaria mũno rĩu ningĩ no tondũ ndĩramenya ndaria hakuhĩ no hota kuuga tuongererwo mũcara tondũ ndĩ gũkũ. Thank you so much chairman. I love you. Thank you. Asante sana. Asante, tukamhudhuria roho wega. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Tunaenda mkono tu iko vizuri, piga mwingine kama high five mwambie hehe. Jitako Sejen goni wazo itamemerekagia wakameme kayo kapo ikitundaga ya tennis to the Garoya family. Poleni sana, they are my very good friends. Kaya kinapenda kumwombea. Asante sana. Thank you. Asante sana. Thank you. Jitako Martin Wanja na team tusamana ginenye wa Kameme TV. Muthenya wa Friday Kigosho live na muthenya wa Sunday. Thank you. Thank you Martin Janet. Murega-ini wothe murega ringi Mwathani agocwo. Njĩtagwo Wakarĩte wa TV kuma kwa Muoroto FM. Tumemerekagia na mũthuri mwendete wĩtagwo Kĩhenjo. Ngai amũrathime to the Garoya family. Poleni sana. Asante sana Wakarĩte. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Charity Wareno aka the celeb. Tumemerekagia kũrĩa CW TV. Thank you very much. Aya, hiyo itakuwa CWA. Atawakabula kino mamio. Praise God. Praise God again. Habari kama kwa njĩtagwo Tabebidan. Tucemanagia kũrĩa gwa Gĩthima TV every Thursday. Ndĩmũrehagĩra tabarĩra ĩtagwo Mũha wa Ndagĩtarĩ. And every Sunday ngamũrehera tabarĩra ĩtagwo Kũina Mũrangũrũ. Ngai amũrathime. Wonderful. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nina njĩtagwo Gĩkamba wa Mwangi na ndutaga wĩra na gũkena, thomaga mohoro na ngwĩciria no ndĩmũmemerekia ũrĩa gĩcugĩrĩkagĩra macingo, koguo ũngĩkorwo wĩ single no wĩnyone nĩguo kũnyitithania people. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Usietagwo Pere wa PC ngoragwo gwa gũkena FM. Adimori. Thank you, tumhudhuria roho wega. Praise God. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Mishevalis mwene Naivasha kũrĩa kwa Muoroto FM kũrehagĩra tabarĩra ya Muoroto Express. Twĩna Papasi kuma thaa 10 nginya thaa 1. Saturday nayo ngakũrehera tabarĩra ĩtagwo Ĩmbere kuma thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 10. Thank you. Asante sana. Tumukumie Yesu Kristo. Njĩtagwo Henry Kissinger ngoragwo Muoroto FM tabarĩra ya Ndamajĩro twĩna Njũgũ Njoroge na Nyamira. Family ya Garoya Junior our condolences. Asante sana Henry. Amen. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Getoto nikei tusemana kwenye Ushirika TV tabarĩra ya kũrikĩria Jehova. Asante sana. Mwathani agocwo. Amen. Ngeiria yugo tondũ wa wendo wa Mwathani. Garoya senior na junior na family ya yothe. Nĩngwenda kũregister condolences ciakwa na family yakwa handũ-inĩ ha Inooro FM kũrĩa ndutaga, kũrĩa Ngai onire arĩ wega akĩoya wa mũratha ona mũritũ akĩmũikia kĩrori igũrũ gwetha kura na akĩheo ngĩona gwa gũtonyera studio. Mwathani arogocwo. Na rĩu wa mũratha arathiĩ akĩnjambagia, nĩaramenyire rĩu ndoya mawĩra marĩa tiga atĩ nĩaramenya nũũ uma next wa Kiambu atuĩka ngavana. Na ũhoro ũcio ti wa ma, niĩ ngoragwo rũngũ tondũ Ngai nĩonire arĩ wega ngorwo kuo na nĩtũkoretwo tũgĩthiĩ wega. Every Saturday morning kuma thaa 1:30 nginya thaa 3 nĩndĩmũrehagĩra mataro ma Wandaro na tũragia ndeto njega cia gwaka mũtũrĩre. Nĩ ũndũ ũcio Garoya mwĩyũmĩrĩriei, Ngai aromwĩkĩra hinya nĩ tondũ no ũngĩhota kũingĩra ithenya rĩa mami wanyu. Ithuĩ ona tũngĩenda tũtingĩhota, no Ngai nĩoĩ ũrĩa arĩka. Na ngwĩre wendi wa mbere gũtigwo nĩ mami wanyu. Niĩ rĩrĩa mami athire na ngĩigua kĩhandũ magĩũka taya maomborezi, ngĩciria nĩ maranjiguĩra tha. Mũthenya ũyũ ũngĩ ndarĩ na ithanwa rĩarĩo ekĩgĩra, ingĩra ithanwa rĩakwa nĩ ũrarĩha nĩ 6 tigorimũ.
omwanyu ni araugukire ni mangigukora ndukamake niguo andu mahana no wiyumiririe tondu no twatoririe na riu twiho na mwathani atwikirite hinya na muthii akiri haha ngai amurathime na mwike wega wendo wa ngai uromuingihira. Thank you very much. Asante sana Zachary Wana. Tuhore Wana roruhiro wega. Bwana asifiwe. Tugeithio cio mwena wa Ngai ni kingi. Mwena wa Ngai ni basi. Niĩ ndoka kũmĩrĩria Ngaruiya na baba wao tondũ Ngaruiya nĩ ũmwe wa andũ arĩa makagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa metuĩrĩire. Gwĩciria Ngaruiya no ũrĩa atamenyaga Gĩthumo nĩ harĩ mũndũ mũkuũ agĩa nathi tondũ ndarĩ ũndũ wa mũndũ atĩra aratwarithirie ngari ũtukũ wiki ĩyo thiru aroka Naikuru gũthikĩria cucu. Nĩkĩo njugire Ngaruiya ona tũkĩricikaga gũkĩra rũcinĩ gũthiĩ wĩra no nginya tũke nĩgetha tũgũtĩithie tondũ maandĩko moigaga wa gwĩkĩrĩrwo nĩekĩrĩrwo na ũrĩa arĩ wa gũtĩithio atĩithio. Niĩ memerekagia na ceceni ya Kameme kĩroko tene nĩkĩa heci mwa mũrandora ta mũtharanye tũgũtindĩka no ũguo nginya mũrĩkie tamu ithuĩ tũrĩ oho na inyuĩ mũkorwo o kĩrĩa mũndũ akorio nĩ ũrĩa ũngĩgĩthiĩ gĩtikerehe ithe tiguo gĩkerehe mũgĩtigĩtie mĩaka ĩna ya gũprove kĩrĩa mwatũhoire kura. Ũndũ ũcio no nginya tũgakĩmũragia ciũria mũtigatũrakaragĩre nawe ũngĩtuĩka mũmemerekia no ũrĩũrio. Nĩkĩo tũragia Gathoni wa Mũcoma narĩ mũmemerekia, tũkoria Sabina narĩ mũmemerekia, nĩtũroragia Wanjikũ wa Kibe narĩ mũmemerekia, ũguo mũkamenyaga ona hinya. Hĩndĩ ĩrĩa mũkũruta wĩra tũtimũhũraga na hinya tondũ na ithuĩ no twende gũtuĩka kĩu mũrĩ na nĩtũmenyaga hau tumĩte no ho tũkorerio kĩũria. Ũguo rĩrĩa mwatuĩka tũkĩmwarĩria mũtigatũtũmage ũndũ wa mũndũ twĩ hau tũmũrie kĩũria tondũ mũingĩ wothe ndũrĩiganagĩra redio-inĩ nĩkĩo kũingĩraga andũ erĩ kana ũmwe. Ingiraga Muigai akĩhetũka nĩkĩo ndĩranjebua rĩngĩ tondũ nĩwe senior wendi bishopu waku. Rĩu ningĩ twakiuma kũmemerekia ndĩ bishopu na hutagia kanitha wĩna haha bypass wĩtagwo JCM. Kanitha wanyu inyuo nĩkĩo maumĩra na kũrĩa mũthomaga no nginya mũringi akorora twatinda tondũ mũndũ acũthagĩria kwao mũciĩ kwene ti kwega. Rĩu tũkoragwo hau nĩho tũheanagĩra kamũtu gaitũ tũgĩthiaga matu-inĩ. Ndakiuma hau no niĩ mwene JCM TV. Rĩu maũndũ macio mothe nĩmo ngĩkaga nĩmo Ngai aheire ndoka Nairobi tondũ Nairobi ĩno tũgĩũkaga gwetha na ũkĩrigwo gĩtũmi gĩa gũka Nairobi no ũgacoka kwanyu ũtarĩ kĩndũ tondũ tũkire gwetha. Ũguo rĩrĩa waigua mũndũ akĩhũrithania hapa na pale tiga kũmũgiaga mũno nake nĩ gwĩka atĩa. Mũndũ wothe wĩ gũkũ nĩ anini mũno maciarĩrwo Nairobi. Ithuothe twaingĩrire band tũgĩũka gwetha. Ũguo wacemania na ũrĩa agĩkunga nawe ũgĩkunga heana itĩo nĩ gwetha mũreka atĩa mũreka. Ngai aromũrathima mũno. Ngai aromũrathima mũno. Ngaruiya na baba wanyu ngwenda kũmwĩra kiugo kĩmwe. Maandĩko moigaga nĩ njũĩ nĩ mũracakaya. That is God who said. Nĩ njũĩ nĩ mũracakaya no nĩ ngũka nĩgetha ndĩmũhe thayũ ũrĩa ũtakaiywo nĩ mũndũ. Mwanyũmĩrĩirie na kwĩrwo ona inyuĩ ngũmũmĩrĩria na ciugo ta icio na nĩ ngũmũhoera Ngai wa muoyo mũrathime. Na inyuĩ mũũkĩte gũcakaithia Ngaruiya mũtigacakaithie na ihenya na mũtigacakaĩrwo na ihenya. Asante sana, tumuhurire rũhĩrĩ rwega rwa Pepe. Asante. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tusalimiane hewani hivi, tusalimiane hewani. Jumamothi tukoragwo nawe kũrĩa gwa Kameme TV kwambĩrĩria thaa 4 nginya thaa 7 twĩna DJ Karis na salamu inakuwaga ni moja. Kebwa! Asanteni sana. Niĩ tũkĩta gũcakaya na my brother Ngaruiya Junior na familia ya Ngaruiya
ya mzee Ngaruya na nino ndi mwige kiugo giki thayo wa Kristo uria utamikaga uria utariĩ uroikarania na inyuĩ hingo ciothe. Na ndĩ mwĩre hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ mũkwĩrwo atĩ nĩ mũgũcererwo, nĩ mũkwĩrwo atĩ nĩ mũrĩroragwo, no niĩ njũĩ atĩ mũtũrori kana ũrĩa ũrĩtũraga na inyuĩ nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ngai witũ amũrathime. Asanteni sana. Thank you very much. God bless you all.